wa Kirinyaga. Mweri 14 wa November witagwo muthenya wa Valentine wa February ukoragwo muthenya wa Valentines na muthenya ucio ni ukoragwo wikirirwo muno makire na ndwara marendana no ndwara hi makoragwo ringi mundu na mundu ringi agakorwo ni atigitwo kana ni ekitwo nyamu ira murenjirie na githungu witagwo character development ndaiguaga maundu mwe ma wendo mena cama ona ni oragia ni wake muthenya turanie ciuria ndito muno ciigi uhoro wa wendo na ikorwo hi wendo withi uria mundu angiuriukia uria wendo ngiongererwo mayu utike kindu kiega tondu kuringana na kirikaniro wendo ni uhubagira maundu maingi muno na mohuthu maingi muno ni maundu maingi ona tu gwika mundu gacoka karirikana mundu cio ndimwendete ndigwika uguo we ta njira kana hau uri gwaku ni kwega kwina wendo we ni gweta wina wendo thini wa studio twina mundu ogwetwo Joseph Kinyanjui ni pastor ni mutungatiri na ni mutarani ano murutwo ni ndiramenya ni hindi ararikiriria PhD yake na ikorega ararega rimwe ni arega tutikaige uguo tonenda gwikara modest cirio ngikoro nacio ni tuguciamukira na gathina gothe ngikoro nako gatume guku namba itu ya SMS ni 22488 kana ugerere YouTube channel itu kana njira nyingi ciothe ngikoro nacio nigetha kiuria gaku ikinyire mutarani wetu nake kuthini wa studio. Pastor Kinyanjui, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Twirigaine last year 2024 Ritu 2025 ko hana atia kuria umite nawe hana atia kuria nyumite ri turoiga happy new year tutikire mweri wa iri riu mutheri mweri 10 kwanja wa iri na kwina thayu matura maitu makuria kino kwina thayu na ni ndi na thayu na gwakwa ni kwega kwanja kiugia gwaku ni kwega ri ni kiiganu ithe tiguo tajira tiri pastor twanaria maundu megi horo wa wendo muno na andu makorania ciuria nyingi muno ciuria horo wa wendo no wendo ri niki wendo tungeria na njira nguhiri tungiuga it is an emotional connection nigetha tucoke tuge kuria gutari na wendo ri ni emotional rejection no nigetha tuge wendo ni wage yari wendo ukaga handu hena kioneki wendo ujoinaga vision nigetha njuge na ni respectete mundu fulani kana ni nyendete mutumia fulani kana mundu fulani ni tondu hari undu in common twinaguo na niguo turacokaniria meciria maitu tugacoka ru tugatua itua ria kuwika uguo ni kuga wendo no uthire kioneki giathira no kioneki ni kuga atiriri kire gaturehe hamwe ko twacamanitie na mundu nigetha tuhikanie yes uhiki ongerega gukinyanira wendo ni wathira tondu kioneki ri ni kuhikania na no kinya udefine kuhikania umenye ni kuri wedding na ni kuri marriage wedding ni event ni muthenya uria mwasainire document kana uria mwacamanirie andu magikira uira no ni hari rugendo na rugendo ru niruo uroria atiriri twathie ku turenda atia na wendo cio urivuvaga warikia kumenya kioneki gia kuria murathie ri kioneki kiu gikoragwo thiini riria andu mareka dating madetaga nigetha marore atiriri twina kioneki kimwe ni turatwarana niyo itagwo compatibility ni turaingirana nigetha akorwo ni turaingirana ri riu tukirane atiri na no turaikarania niki nigetha maundu maya twaingirana ri they are goals tumeke no nyende tugeko kiu nikio kioneki na nikio kirarehe emotional connection na opposite yayo ni emotional rejection taraka tuyoria atiriri pastor na ni wega muno twikara tukiuragia wendo ri no mukoro mwina nginya kioneki kiucoke wendo thire ona ni mwahikanirie na ni mwari na maono manene muno nginya nyuo ni mwigaganie kwa jangenda tuikage ona tuikarage o ngenda twarage o tugeko na mukaiguanira fiu no wendo gacoka gathira wakoro ukarora mundu ucio muikarantie nake nyumba kaiga ni ndirakwenda I don't love you anymore yeah wendo ni uthiraga tondu wendo ni kindu gikuraga kindu giothe gikuraga ri ni gikuaga kigiaga kunacho nigetha kiigirwo condition iria situmaga gikure taru mwana ri tugaga mwana ni akuraga no akuraga as long as ni araria ni aragitirwo na ni aronio njira iria ya mundu uria angikura naguo wendo ungi taru mwana ucio ungimwehereria balanced diet mwana ucio mwehererie githomo mwana ucio umwehererie dawa kana kuonaga ndagitari
no akue anytime. Naguo wendo ri ungiehererio maundu maria matumaga ukure ri kana uthi na mbere ri wendo no ukue. For example, undu umwe utumaga wendo ukure ri ni communication. Guikara tukiaranagiria, guikara tukiuranagia atiriri haha na atia, kana waregete gukari na niki, kana uraregire kuhingia kioneki giki niki. Iyo ni communication. Undu wa keri ri wendo ni ufataraga compromise. Na compromise ni kuga atiriri ona kono ni twahikanirie thiini wa kanitha tugaga andu matuikaga mwiri umwe. Kuga ni twatuika mwiri umwe ri ti kuga ni wa dissolve thiini wakwa kana nani da dissolve thiini waku. O mundu ni ara retain personality yake, temperament ciake, ni ara retain ona hobbies ciake, kana ona miaka yake ndikirio independent. Tondu ni kuri mundu mokoragwe mukuru gukira uri ungi, kana agakorwo uyu ari na exposure nene gukira uyu ungi. Uguo kwene ni ura allow atiriri twakinya haha ri my wife is best in social life. Uguo we ni ekite sociology kana ndiraga na maundu maya uga compromise kana mugithie muhitanieri. Compromise ni wetumaga andu marekanire. Tukerana atiriri nie ndi mundu na nie mani ndatwikire tempted na kana ni ndira make a wrong decision. Ugikorwo we mundu tari compromise wendo wanyu no ukugwa. Haya kiuria kingi pastor. Yes. Kwi mundu ratwirorera tha ici araigua ndarenda kwenda, ndaraigua na ni atia, araigua nginya mundu amenake ni amumenete piu, araigua we na ndarenda kumuona, na akarigwo ekwanjia ha either mutige kana ariukie wendo ucio. Nikio turandikite haria umuthi ni wendo turageria kuriukia. Yes, wendo ni araigua wendo ni muthiru na njira nguhi. Kana ri wendo ri ko ni battery ya thimu ri ni rakwira connect to the charger. Yes, leu itangikorwo kinya ni disposed ri iye gathie gagicino ri ni ratika zero no tuhote kurikindol kana no to rejuvenate, no to riukie wendo. Taru thiini wa uguo ndagweta ri itagwo the tripods of love kana pillars of love. Siko ci 3 C's: communication, compromise and commitment. Communication, compromise and commitment. Maundu macio matatu ri ungithie umaceke ni mahiga maria matatu ma kuruga. Wendo koragwo nyungu ya wendo ihagiragwo ikanyitwo ni mahiga mau. Mahiga mau timo wendo no nimo matumaga itheruke kana eruge kiria gikurugagwo. Tondu wendo niguo urugaga kugia ciana, wendo niguo urugaga guteithania, wendo niguo urugaga gwaka family na maundu maria mangi. Uguo mahiga maria matatu nimo mundu abati kurora atiriri ni higa riri kuria guire nigetha ringaure nyungu ya wendo. Nigetha angikorwo ni communication, nduraga huthiraga mbeca itari na accountability, nduraga huthagira mathaa ndathie kundu ndaigua ndikoinuka, I never find a reason to call nigetha jere communicate. That communication. Yes, ndurahota kumwira ndiroka ndikohota guka. Yes, ona waigua urenda gucera kwanyu weekend ndurona hena bata kumwira kuri urathie riu ukorwo we ona agathie buti ya ngari akore ihurite shopping, agicoka hwaini ri ngari ndire na shopping, gukimuria niguo arakora atiri ndibati uthi kuona mami. You see now that communication is in the reverse. Ndibati ukorwo ya higa riu nirio rina thina, higa riu nirio rirangaura nyungu ino ricokie. Haya agikorwo ni commitment iri ati twafa God, you are never committed. Twarikanire atiriri by December ni tugakorwo twakite nyumba itu, kana ni tugakorwo twakiire mami, kana ni tugakorwo tukigura kina. We are saving. We already rehaga kina account ito ya joint urikagia kina na nie kina nigetha at the end of the year tukarora statement tuone kana to achieve our goal. But you are never committed. Nduri undu ona ni kuriga ni mutumia ukirio mweri uyu ni uraikirie kindu haya ndukindirikanagie ukaririkanio ningi ugathie ukarega uringi ukarora kana ni higa ria commitment. Are you committed to any decision iria mureka? Neyo ya gatatu ri compromise, ni udekagira no ndirikane hindi imwe wandekeire ngikwira ni ma am wrong na ni ndetikira haha ni ndagoa no ndekera. Haya hekiuria kingi ndona gikiurio. Yes,
kai communication ni kaigete ya andũ arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ya ũrĩa wĩkire ũru na ũrĩa wĩkire ũru gũtirĩ kaũndũ kega mũndũ ekaga Yes. na mũno thĩna ũroka kũrĩ arũme arĩa me kĩhiko-inĩ kana athuri arĩa me kĩhiko-inĩ maraiga atĩrĩrĩ atĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa arakwarĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte ũru no hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte wega ndangĩnyura. Ndĩronire revision ya a very popular statement yugaga atĩrĩrĩ besides a successful man there is a woman behind kana beside ne behind tondũ beside nĩ haha na behind nĩ haha nĩ mũndũ ũragũtindĩka beside ndĩrakũhe guoko rĩu behind a successful man there is a woman. Yes. Rĩu ĩrarivise ĩroka atĩrĩrĩ besides a successful man there is a woman telling the man you are completely wrong. So behind na beside rĩu beside nĩ mũndũ mũtwaranĩte haha kwa atĩ rĩu mũthuri ũrĩa ũrahotana rĩ nĩ ũrĩa ũratwarana na mũtumia na wĩra wa mũtumia ũcio nĩ kũmwĩra haha wĩna mahĩtia. Rĩu agĩkorwo nĩ acukuru ĩyo rĩ hau nĩho tũranget it wrong tondũ harĩ hĩndĩ ũbatiĩ kũni complimentaga ũkanjĩra atĩrĩrĩ na Pastor Kinyanjui show ĩrĩa mweka na Mr. Njoroge rĩ nĩ twateithĩka mũno he point ũgwetire njega no rĩu ndũbatiĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ũkũinamaga mũno ndũkũroraga kamera wega rĩu agĩkorwo ũmenyerete oro ũguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩu ngambĩrĩria gũgũtake na njĩra ya atĩ nĩ ũnyendete tondũ ũnjũkaga from the negative ndũrĩ wani compliment no menye life ndĩkoragwo na vacuum harĩ andũ angĩ aingĩ rĩu mũtumia wakwa angĩaga gũkorwo akorwo nĩ arerorera age kũnjĩra ũrĩa njĩkire umenye hena midada ĩngĩ nayo ĩrerorera na nĩ egũikia ka message yoige atĩrĩrĩ leo pasi umenijenga rĩu nĩ ũgũkora graffiti wendo wakwa rĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ kũrĩ ũyũ ũrani encourage gũkĩra kũrĩ ũyũ ũrageria gũthondeka but from negative rĩu ndĩramĩona nĩ discouragement nĩ ũndũ wa consistency mũndũ nĩoke emĩena yerĩ amba ũnjĩre wega ũrĩa njĩkĩte ucoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ũru ũrĩa wĩkire rĩ no ngĩũthondeka no wagĩre makĩria rĩ nĩ haha na haha no ti gũka kũnjirithia. Rĩu arũme aingĩ monaga atĩrĩrĩ ainũka gwake mũciĩ rĩ tathiĩ cira tathiĩ icirĩro tathiĩ igoti-inĩ tathiĩ njera nĩguo maranyandĩkĩra haha rĩu mũndũrũme onake no wendo gũkoreti mũndũ nĩgetha agĩrĩre rĩ nĩ wendo kana gũkoreti na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ wendo. Thĩinĩ wa communication ire it is not just what you say it's also how you say it. Okay. Ũguo rĩ to gũka kũnjĩra atĩrĩrĩ haha nĩ weka ũru no nĩ ũrĩa ũranjĩra no ũke na tone ĩngĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ na haha Pastor Kinyanjui rĩ haha korwo nĩ ũharorire wega nĩ ũgĩire na slip of the tongue nĩ waririe mũno no korwo nĩ ũrengarengirio ũrĩ niguonaga point ino kurehete yuma very strong utanami dilute no ndu uyu nona uroka ugithondekaga no ru ni ugukora atiri nake mundurume ungitanie ri ndirenda guthondekwo ndirenda gukorwo uguo njugire tondu ndingicokia thutha thie ngacokere gibindi kiu ni githirire ri tigana na nie na ndukaniko na ona amwe mathia kunywa njohi nigetha ugie na hinya kana nigetha uhote kuigino correction uguo rucio ri you cannot do two wrongs wecirie rucio ni ukamemeka right tondu ithu turi arumena ni gwecaria atumia moke mario horo wa wendo from their perspective turi arumeri mundu mendaga ki what does a man want niguo atumia maranjira ngurie kumana na Ngai ri kiria giatumire Ngai ombire Adamu mutumia ri ikuma kiambiriria mandiko matwiraga ati Ngai oigire atiriri na ni ngumbira mundurume uyu muteithia mumuteithia na mutumia agĩuka eheo pari okaga kuri mundurume kumuteithia kioneki-ini na nikio dating is very important na dating ni kuri pre na ni kuri ongoing na post rĩu dating ni kuga atiriri we are meeting to make clear my vision nigetha umenye urandeithia ki tondu mutumia okaga gutiri kindu gituraga mutumia ta gukorwo marathie no hoya maradirana nothing ni ule waigua ria mutumia oragia muthuri ni ate oreka hatire mutumia iguaga ta ngithira mangiandika hau no uigue makiuga muthuri arokira rucini gutire direction yaraheana kana ona mwaka ni wambitie gutire resolution ya mwaka uguo ri mutumia ri
arahelp ki aroka guteithia ki mudrume endaga support of the vision. Taru nie ne ngokaga guku giki ni kioneki kimwe gia guka gutuika uteithio kuri family imwe igiri kana andu eri athatu 10. Wira wa mutumia wakwa kana expectation ni ani encourage a support ya guka guku a support mudrume endaga gu supportwo in the vision. Riu nikio hakorwo he no gwati munene kugia na mutumia na gutiri undu aroka gwika ni taru gwita ngari ya mwaki na gutiri mwaki kana gwita breakdown na gutiri kindu roka kuoya. Is it true arumeni de wa mbere nawe wiho na ari angi maratwirorera ni twendete kugiririo na kugiririo ndira mean appreciation kuina mirio na kwirwo ni we the best ginya gwaku gutiri undu kirite ucio ono ngirora party iri uthondekaga muno thini wa muturire waku ono kingurumu githi gicicio-ini ni mutwe na mudrume ni mutwe githe matigo bariko matwira he is the head of the family. You're right. Mutwe niguo kinyo kuete hakiri na niguo thondekagwo taru ni wandwara haha salon nikio mwiroreri arakiona ngirorete uguo hana ni hari mwiritu hau guthondeka mwiritu hau athondeka wega muno. Yes. Mundu ni mutwe na muno tugaga ona mundu ni kiria gigatagati ka matu hakiri maundu ma muthemba ucio. Mudrume ni endete compliment na gutuika appreciated na gu correctwo na wendo. Uguo ungikorwo muthuri waku erutanagiria hiyo narakinya utuko agakwira atiriri ni da make sure ngari ni twamithondeka nigetha rucio thabari iria turathie tutikana rugame handu kana bara. Mudrume ara expect umu compliment umwire atiriri I love your planning uria we serious ni ngenagio niwe tondu waga kumwira tariu uguo ndireka ha wona aga kujira na ni ndira expect mudrume othe ni a expectaga go praise kugathiririo na kwirwo ha ni weka wega muno ti gwirwo hari eka uru na ko ni ukumwira hari eka uru riu umenye how you say it, you communicate the same thing but how you say it. Na waga kujira gutire life ikoragwo na vacuum ya mudrume uguo ni hari mutumia kana mundu ungi ukunyona okianjire hi na ina waragia wegai nawe ngari no yaku umenyereire kai wagurire mutumia waku ndakiguaga wega muno mukuite na mutumia wakwa ndari anjira ngari no itu ikoragwo injega muno na ni umigaga itheru muno ni deliberate hari atumia kuhithaka wega karia wikite magatugiria kauru maita maingi ni deliberate angimenya ni ngenaga nikimendaga ku achieve na kweka uguo ni habara angikorwo ru hari undu arenda njikena ni ndegete ri ambagia ku withdraw tondu atumia makoragwo na IQ ya iguru muno kwi mudrume na nikio mokaga mari ateithia breakdown ikoragwo inene gukira kirieroya. That's what I mean. Gutire ngari egusha breakdown nene gukira kirieroya adegire murango ri murango niguo ingiraga nyumba nene murango niguo munini yes gukira nyumba tigo uguo nginya karima karoko ni kanini muno yes na niko kari decide kana ni kuingira nyumba kandu kuingira. That's it. Hai ni wage nginya mundu gitwa Mark Waweru ri we andikite atiriri ekoragwo yetete atiriri ogopa Mungu pekee makwero athomagira Komuthai tothoma nake kuria Komuthai boys na ungethire ndore tothoma nao kuria Komuthai aranjira it is true communication is everything na niarerorera ogopa Mungu mwenyewe is everything. Yes. Haya na mundu ajuria kiuria kwani nowadays bado kuna love is a scam nowadays. Real love ni zile za enzi za kitambo Jitagwa Admilo Kengori wa Magumu dikana raria from a point ya ukoro wakahiga rimwe nire heruka na mothe matatu hatire ni mahiga mahurite he mahiga mehongekira riko ngo ni hagukanu koja he meangia maya mandaruguri ungi maiga riko ri mahuraga ta bomu gwatuka na riumaga na muhu riu ungithie kwira mundu ati githeri no kirugo na mahiga matatu na ni arugite akahurwo ni higa ta riu rihurite riu angikwira gutingirugika kogwo wendo ni kuri wendo wi uri okuo andu akirio aria na Ngai no uria na muturire no uria mithenya no iria 24 hours riu experience yake ri ni arenda kumi generalize akoiga atiriri agikorwo ngania ni endanire agitigwo agikorwo ngania ni urari my role model na ara ni marahitanirie kana ona akorwo ethini wa and it is very unfortunate atikinya president ni arabidirwo a constitute timu ingitota kurora micie tondu andu ni moraganire muno muthuri ni oragire mutumia ni oragire muthuri endwa airetu akwa kinya the university marakorwo moraganire ni undu wa wendo
it is unfortunate rä mundu agikorwo ara feed on the negative aka feed akona tari ungerora in the US rä twiragwo ati kuu gutire kihiko na gutire maundu maingi no riu nguthomaga statistics cironania ihiko cia 2024 ati kuratigana andu mugwanja he ihiko 1,000 no menya ti statistics irauga ati ihiko ni igwite tuonaga karia koru kamwe tondu niko karehagwo ni media muno no ni ndiciragia media turehagira kau koru nigetha tuthome nako tuthondeke muno twagire muno isn't it na nigetha ninge gutika escalate kuthuke muno uguo agikorwo that friend akoretwo akirorera thenema cia haro egwiciria ihiko no bara but on the other side tari gwa gutirarwo gutiragorwo na kuri ona kwa mundu ungi gutararwo no twitikie ngai ihiko cirio kuo mundu urenda kwenda na munini Gen Z urakwirorera especially mundu tondu nitukaria na iritu na mutarani mutumia in the all kimenyo giki yes ajira kire mundu urenda kwenda no ngimwira atia mundu urabanga kwendana nikio ngimwireke atari araingira mutondo-ini wa wendo mundu urabanga kwendana undu wa mbere abe a list down what defines him or her value yake abe andike value yake abe eyuria tiriri nie ndio what are my visions in life na nicio tucietaga goals akorwo ndi murutwo ri no nyende nyambe ndikie cukuru ngatuika my career yes undu wa keri ri no nyende gutuika muciari itari na gwakwa na undu wa gatatu ri aciari akwa ingienda kumahithia gitio kihana atia undu wa kana ri ingihika kihiko kiage kuruta wira ri ndina fallback value icio ciothe aciandike nigetha acoke riu adetermine oige atiriri ndatonya wendo-ini ri there are do's and don'ts that no is an answer yuri agicoka arege gwika uguo urabangite tondu niguo kaingi guthiaga mukiendana na mukiuhana ri ni mwiranaga maundu maingi muno no gwakinya haria maundu magacenjia ringi mutumia kanene hakagia mbeca nyingi kwa wiri ni kana yogacenjia nginya karia uria wari tuo wikaga nikio riu ugubatara gukorwo wina support system taru andu mayuka kuhikania ri ni mathiaga counseling counselor wira wake ri ni gukuhaririria kuhika na guguikaragia kihiko-ini na nikio tukoragwo ta kanitha-ini tu establishaga so many support system tukoragwo kinya na best couple tugakorwo na seminars cia ihiko na mundu ru ni agikoragwo kinya na pastor kana ni eguthi gucaria counselor kuria mekwenda kwaririo uguo haha niho ati ungithi wambie kugia bia nyingi ri ni ufatie thibitari guku Africa kana guku bururi-ini no ku andu mathiaga thibitari marwara kuri kundu kungi mundu athiaga health screening ugathie kuthimwo tu urorwo kana wendo iguite undu no wathie guthimwo kihiko na kio ri mwambiriria ta mukugia mbeca ona mutari murambiriria guthimana ri mutithie gwe counselor mumuria atiriri nie ni ndirambirie kuona mbeca kiwango giki no si affect marriage nigetha ambie kumuthima wega nigugwita muthenya ungi mundu gwitwo Pastor Kinyanjui nwagerio muno ni muracira wega muno haria Osbreeze kwa Gilbert haria Keno hakwi na Monrose ri ona kalenda yake ndarona taina mweri 14 arona kalenda taina na mwezi wa 14 sene mundu gwitwo saba no mutaka cira karia aragera Mr. Seka gifage nake ni akugeije na bida nigicuki ndoko matambura tondu mathaa maitu ni mathira he namba yaku ya thimu mathaa maitu ni mathira namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0725 743 631 Nishokere ringi 0725 743 631 Thank you muno mathaa maitu ni mathira ndigwitikiria gukuga undu gitondu riu ni nguhurwo ni nguingatwo na ndatikena muno ndu wa gwitikira guka na nigugucaria muthenya ungi ari othe mwaturora kugerera nginya YouTube ni ndona mundu gwitwo James Makena Fantas Mwangi mundu gwitwo Michael Ndungu Florence Wairimo na mundu gwitwo Admiro na Shishinaya inyuothe mwandika ndumiri haria YouTube ni wega muno ndu wa gutwarana thitu kiariririo horo wa wendo muthenya wa Thursday gwithe tugathi na mbere na ndereti ino tukirongoreria muthenya wa Valentine's ro gakorwo kuo muthenya wa Friday mweri 14 handu ni hakama gwa kangethe timu ya ino ro rucini ra kwendera muthenya mwega akandika hinda gatabarira yake muri